Itũra-inĩ rĩa Solai mwena wa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, kimako kĩingĩ na hathara ĩtangĩtarĩka iratũnga aikari a gũkũ thutha wa ndemu ĩmwe ya Solai Patel kũmomoka hwaĩ na gũtiga makĩria ma andũ 33 makuĩte na angĩ magatigwo matarĩ na ũikaro. Gũkũ arĩa marahonokire mũtino ũyũ mararia na mĩhehu maiyũirwo nĩ guoya mũingĩ na kĩgirĩko kĩa ngoro makĩgeria gũtarĩria ũrĩa kũrahanĩkire. Turauma turagera handũ nyũmba ĩrendaga gwatũka na ciana tũgĩkinya na hau twamba kwĩhitha hau tũrũgamĩte tuona rũĩ nĩ rũingĩ na andũ nĩ marauga mbumĩrĩmo yothe. Rĩu tũigatĩte mathaa merĩ hau nĩguo tuone maĩ mathiĩ kũhũahũa mwena ũyũ ũngĩ. Turanyita njĩra tũrathiĩ mwena ũcio ũngĩ kahora kahora, turakora rũgiri maragucia turagĩthiĩ na hau. Rĩu twathiĩ na hau nĩguo turakorire andũ na hau makiuga kũrĩa angĩ makuurwo mena kũu kĩanda. Ũmwe wa nĩ Paul Maina Kariuki, na ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda, agatarĩria ũrĩa arahobanĩirio arĩ wĩra-inĩ wake. No kwa mũtino mũũru arĩa arakuĩte matinahonoka na marathererio nĩ mũiyũro ũyũ. Na atumia acio ndamakuua maĩ maratũkorerera, maratũhobanĩria. Marakuo nĩ maĩ, marakuire hau. Nĩ motorbike irathi na maĩ. Gũthi gwakwa ndĩraikora mũtumia nĩ akuirwo nĩ maĩ. Nyũmba tũtirĩ, thaici tũhana ũguo tũhanda. Lakini ndĩtũracokire Ngai ngatho nĩ tondũ twĩ muoyo. Kũrĩ Simon Njenga na famĩlĩ yake marahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa gũkorererwo nĩ mũiyũro ũyũ, no kwa Ngai njega marakorwo handũ marenyitĩrĩire we na mũtumia wake na mwana wao. Rĩu ithuothe tũragera irio ona tũtinacokio na gũkũ tũragera irio hau. Rĩu mũndũ areiguaga igũrũ wa maĩ, thĩ wa maĩ, kũhũrithio maiga. Makinya harĩa maĩ ma district, maĩ mareka atĩ maragwagwa thĩ. Magwagwa thĩ rĩu nĩguo ndĩraikarire thĩ. No hĩndĩ ĩngĩ ndĩrageragĩra igũrũ wa maĩ. Na kuo thibitarĩ-inĩ nene ya Naikuru tugakora Francis Dairo ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti na agatarĩria ũrĩa maũndũ marahanĩkire no arahonokio nĩ borithi. Nilisukuma mahali ikatulia, ikawacha kuwa na nguvu nyingi. Sasa nikatokea hapo, lakini ikazidi kuja mingi zaidi nikiwa mahali nimesimama kando ya nyumba. Kumana na mũtino, Minister wa ũgitĩri wa thĩ nĩ Dr. Fred Matiang'i ũrĩa wĩkinyire itũra-inĩ rĩrĩ na ekĩra mũkonde namba ya arĩa makuĩte akĩranĩra ũnyitanĩri wa thirikari. We have lost a lot of lives here and this is very tragic. This is now not time to waste any minute on anything. Tunataka kufanya kazi tusaidie the families that have been affected, and we also try to help these people rebuild and go back to normal life. Mĩhang'o ya gwetha andũ arĩa mangĩkorwo makwamĩte ndoro-inĩ ĩno no irathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.